The church level are largely internal, which makes it very difficult for government really to step in and correct the mess. Oho yongereire atĩ thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo na mũthutũkanio wa ndini ngũrani mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra mũingĩ. Part of what normally radicalizes Muslim youth in this country is the feeling of being seen as not good Kenyans, not true Kenyans. They are seen as people who are not, they don't belong. So, and when you hear the preachings, how these other people preach whenever they recruit the young people, they say, you don't belong. It has happened to us, and we are treated differently. It has happened to Mackenzie, but Mackenzie is being treated separately. Maya magĩthiaga na mbere arũmĩrĩri a Mackenzie 65 nĩ makinyĩtio mbere ya igoti rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombasa na gũthitangwo na ihĩtia rĩa kũgeria kwĩyũraga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Muthenya ũmwe thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina mamirioni ma indo thoko-inĩ ya Toi, onjoria nĩ mambĩrĩirie gwĩcokanĩrĩria na gwaka ibanda rĩngĩ. Maugĩte na gũtuĩka matirĩ na mbeca cia gwakithia, moete ngombo marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ magacirĩha wona wĩra wacokereria. Mace Wadia wa Mũrĩithi no tũharĩirie riboti ĩno. Icera ritũ thoko-inĩ ya Toi Kibera thikũ ya kerĩ thutha wa thoko ĩno kũbĩa, turakora onjoria marĩ mĩbango-inĩ ya waki marĩ na itanya rĩa gũcokereria mawĩra mao. Mbeca nĩ ithuĩ tũraigĩra mũhuko-inĩ witũ tũkaruta nĩgetha tũreherwo mĩtĩ ya gwaka ibanda. DCI imekuja kwa soko, imefanya uchunguzi yake na imetoka imeenda. Wametuambia tuendelee na ujenzi kama una uwezo. Lakini kwa sasa si ati uwezo tuko nayo, ni ile tu tunang'ang'ana pande yote mbili. Onjoria ya maugĩte ti ũndũ mũhũthũ amu maraka na mbeca cia ngombo makĩboyo ũkirĩrĩria wa amakomberi matikamabanyũkie. Niĩ hakwa ndiambĩrĩirie gwaka tondũ ndirĩ na hinya wa gwaka thaa ici. Rĩu njetereire ũteithio ũcio okorwo nĩ tũkũheo nĩguo njetereire njake naguo. Kwakwa nĩ haha nũngamĩte na ndiĩ ndĩranjĩrĩria kwakwa, no mĩtĩ ĩno tu peke yake ndagũra na arabu mbeca ciathirĩra hau rĩu, koguo kuma hau ndiũĩ rĩu mbere ngwĩka atĩa. Ona gũtuĩka no mathiĩte na mbere na kũiyũrwo nĩ kĩeva ngoro-inĩ ciao, mugĩte matigũkua ngoro nĩ amu no mekũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mawĩra mao marĩa magwĩte ihinda-inĩ rĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ makeũkĩrĩria. Na hata hiyo pesa, hata hiyo uuzaji yenye mnatuambia bado hatuioni kwa sababu hatuna hiyo pesa ya kuleta hiyo stock. Hatujui, unajua sisi tuko tu kama hii mawe. Tuko tu juu sasa tunashindwa tutaenda tutaanzia wapi? Stock zetu zote zilichomekea hapa. Sisi tunafanya kazi na loans. Sasa tunashindwa tu tutarudi kwa malon tena huko nyuma watuambie tu watupatie na tuoni na tujalipa. Mwezi mmoja hivi tutakuwa tumeanza kuwa at least kuna ile activity itakuwa inaendelea kwa soko, kama kutakuwa nguo tunaleta kidogo kidogo ndio tu maintain our customers. Onjoria ya rĩu marenda thirikari ona ĩgĩtabanagia ũthuthuria mabeo ũgitĩri nĩguo hathara ta ĩno ĩtikanabanĩke rĩngĩ na gũitĩrĩra kĩo kĩa othe. Nĩ thutha wa hathara ya mwaki thoko-inĩ ya Toi, onjoria thoko-inĩ ĩno makiuga nĩ kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo arageria gwĩcokanĩrĩria na arĩ mone kana mũndũ nĩ egũkorwo abotete kwĩrũgamia na magũrũ make thutha wa ihinda rĩa mweri ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Toi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibera kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩ na rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ nĩ ruorotetwo rũgĩcukĩrwo gũthararia mbara ya kũhũrana na wendia no nyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Mũnini wa president agĩtongoria maabitha a rũhonge rwa wathani kwambĩka mbara ya njohi ĩno thĩinĩ wa thikũ 10 gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri, augĩte makaya ma maobitha acio nĩ kunwo moko nĩ magoti gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kĩa irathĩro. Harũ Njoroge wa Maina no aina riboti ĩno. Mũcemanio ũyũ ũrĩa wĩkĩkĩire taũni-inĩ ya Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ũrehete hamwe atongoria a ũteti a rũhonge rwa wathani na rũhonge rwa borithi kuma kaunti cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Marsabit na Isiolo kũbanga ũrĩa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia cikũhukio gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Na nyinyi, the way minister amesema wa interior, All the illegal establishment within the 10 days, you must not only shut them down but take those people to court. And if we find one in our area of jurisdiction, haki ya Mungu utaenda nyumbani. Haki. An illegal establishment, we have been told there are 2,800. Mutaenda musifunge na hiyo watu waende kotini. But those who are doing the right thing have nothing to fear. We will protect businesses that pay tax, that manufacture things that have been approved by government agencies. Munini wa president akirira maabithaa a borithi na ruhonge rwa wathani ati ni agitire makihonokia andu ethi a gitaru kiu. Na changamoto kama za kushtakiwa kibinafsi, tumekuwa na machifu wengine ambao hata wameshtakiwa kibinafsi na wakati mwingi wamewekelewa makosa, sio ati wametenda mambo hayo, lakini wanaenda kufanya raid, unakuta wanabandikwa maneno, sijui wamejaribu kurep, sijui wamepiga mtu, mtu anajikatakata mwenyewe. For the avoidance of doubt, in this fight and in no other fights to eradicate crime within your respective jurisdiction, you are more than protected. There will be no calls from anybody. Atongoria ya a thirikari maiguanĩire atĩ mĩhaka ya kũrĩa ndawa na thumu wa gũthondeka njohi cia ibango cingĩragĩrio bũrũri-inĩ nĩ kũhingwo. Selling of counterfeit and illicit brews. They themselves use technology. Ile kifuniko anaweka pale na the original one you cannot differentiate as a layman. Let the police stations be equipped with ways of knowing hii ni counterfeit, this is not counterfeit. Much as we are blaming you, we are also responsible for allowing ethanol to get into this region. So we'll deal with it at source. No na gukiri uguo maabithaa aya ni matetetie muhingo uria marauga maratungio ni ruhonge rwa magoti makihurana na njohi cia ibango. Gachagua akiranira guteithura na ndugamano iyo thiini wa kiumia kimwe giukite. They are more vicious because it's a business that brings a lot of resources, but it is premised on the detrimental health of our nation. Deputy President, ile shinda tuko naye ni judiciary. Judiciary frustrated us because mtu anashikwa na bangi asubuhi saa 8 ametolewa, na hawa machief, they have been frustrated by that system. Those issues you have raised here, they were raised in Rift Valley, they were raised in Central Kenya, and hence they are real. There is a challenge in the judiciary. We will face the Chief Justice on the face and raise those issues with her because she is a mother, she is a Kenyan, and no, it's not well. Munini ucio wa president augite gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri mbara ĩno nĩ ĩgĩte na ũhotani wa gĩcunjĩ kĩa 70% na gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley mbara ĩno ĩhotanĩtwo na gĩcunjĩ kĩa 50% na rĩu aratwara mbara ĩno ya kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Maabithaa a borithi a Mlolongo nĩ maikĩtie ngono mũtumia ũmwe ũrĩa ũragwetanio na wĩici wa ciana na tũkenge. Miriam Wasonga aikirio ngono rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa mũingĩ kũmũmenya na kũmwĩtanĩra kũrĩ cibũ wa itũũra. Aikĩtio ngono thutha wa kwĩrĩkana nĩwe waiyĩte kana ka mĩaka 2.5 karĩa gacokire kuoneka mwena wa Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega. Cia mũici ciĩragwo nĩ 40 na cia Miriam Wesonga nĩ ikinyĩte mũthia. Kũrerĩkana arĩ hamwe na atumia angĩ atatũ arĩa mataikĩtio ngono akoretwo akĩiya ciana na gũcoka gũciendia. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ harĩ kana ka mĩaka 2.5 karĩa kairwo mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos na gacokire kuoneka kaunti-inĩ ya Kakamega. Mwana wakwa niwe ĩiyĩtwo mweri 10 March na tukiripoti Citizen na Inooro alafu na social media twacokire kumuona mwena wa Ogaro ucio ni mwena wa Butura na kuu Kakamega. Riu twamuona ni twagirire mwana na tugicoka no tutiamenyire ni wamuoete. Harĩ mũndũ wonete mbica ya mwana ũcio mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria Na akĩhũra riboti na hau niho mwana onekire na gũcokio mũciĩ. He mũndũ onire news-inĩ na akĩona he mwana arekio ahana ta ũrĩa tũtangacithĩtie. Nona rĩu akĩmũhũra mbica agĩpost Facebook na ithuĩ tũkĩmuona tũgĩ contact na bado Citizen ĩgĩtũhũrĩra tũgĩthiĩ tũkĩoya mwana. Miriam nĩwe ũrerĩkana waiyĩte kana kau na ũrĩa wamuonire agĩkoya mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩwe ũmwĩtanĩire. No rĩu ũmũthĩ kĩroko neighbor hau akorwo na hau kĩanda ona nĩonete mwana akiywo mũndũ ũrĩa ateng'erire nake ona mũndũ ũcio rĩngĩ. Nona rĩu atwĩta toka twamunyita twahũrĩra cibũ oka nake amunyita. Tulienda hapo tukamtishia, tukamsurround, akamwambia tuambie mahali ulipeleka mtoto. Akapiga magoti akaanza kutuomba msamaha. Nikamwambia nikamwambia wacha yani tukamdanganya tutakusamea ukituambia mahali unapelekanga watoto, sababu wetu tulipata. Sasa ndio ndugu yangu mwingine hapo nikamwambia simamia, akachukua nini akamrecord, akakubali ni alichukua mtoto. Sasa hapo tukamwambia tukuje Mlolongo police station. Chifu wa itũra rĩa Mlolongo nĩerĩte aciari maikare na wĩhũge na mahũre riboti rĩrĩa rĩothe mwana ora nĩguo ũthuthuria wanjie o tene mwana atendetio. Tukamuoji, vile tumemuoji kweli amekubali. Amesema huwa wako wamama watatu wanafanya hiyo biashara. Wanapeleka, wanachukua watoto pande hii wanapeleka nchi jirani ya Uganda. Wanaenda kuuza hao watoto huko. Na anasema alikuwa amepewa 50,000. Kwa kuchukua kila mtoto anapewa 50,000. Mwĩkũĩrwo Miriam akinyitwo nĩ borithi auma na kana kanini na maabitha a borithi mekwamba gũthuthuria kana kana gaka nĩ gake kana onako nĩ kũiywo kaiyĩtwo. Huwa anaenda tu kwa ploti tu, anaona watoto wakicheza nje, anamnunulia peremende, anambembeleza, wanaenda wanasafiri na Miriam megũkinyio igoti-inĩ kũrĩa egũthitangwo na mahĩtia ma kũiya ciana. Kũngĩ nakuo thabarĩ cia ndege nĩ icokereire kĩharo-inĩ gĩa Kabunde kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa thabarĩ icio kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Kambuni ya Renegade Air nĩyo ya mbere gũcokereria thabarĩ ici na ndege ya mbere ĩgũire kĩharo-inĩ kĩu ũmũthĩ. Minista wa ũkuui Kipchumba Murkomen na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga arĩa megũkuĩtwo nĩ ndege ĩyo maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkwarahũra ũgendi thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Homa Bay. Ndege cia Renegade Air irĩgũaga kĩharo-inĩ kĩu maita 3 o kiumia kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mwangi wa Maina no ĩna riboti makĩria. Mbica cia kũhũnia maitho nĩcio ihumbĩte riri kĩharo kĩa ndege gĩa Kabunde kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa thabarĩ cia ndege gũcokereria thutha wa mĩhang'o ĩno kũrũgama kwa makĩria ya mĩaka 3 rĩrĩa kambuni cia ũkuui wa ndege iria ciagũaga kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrũgamia mĩhang'o yao. Ya mbere kũgwa kĩharo-inĩ gĩkĩ na mũrurumo mũnene nĩ ndege ya kambuni ya Renegade Air, kambuni ĩrĩa rĩu ĩrĩohaga thabarĩ cia ndege mĩthenya ya Jumaa, Kiumia na Jumatatũ kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ndege ĩno yamũkĩrĩtwo na gĩtĩo kĩrĩa gĩtũngagio ndege ciagwa kĩharo-inĩ rita rĩa mbere na njĩra ya kũminjĩrio maĩ nĩ ngari cia kũhũrana na mwaki. Amwe a arĩa mauma ndege-inĩ ĩyo arĩ gavana wa kaunti ya Homa Bay na minista wa ũkuui Kipchumba Murkomen. Ndege ĩno yamũkĩrĩtwo na ngemi, ndũhiũ na mũthũngũtho wa gũkenerera thabarĩ ĩno. Thabarĩ ici cia ndege ciĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra ũgendi wa kaunti ya Homa Bay na gĩkĩro kĩnene hamwe na kũmba mĩeke mama ya mawĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩu na matũũra marĩa marigicĩirie. Kuanzia sasa ndege ikifika hapa, we will have our taxi people here waiting to carry people to Kisii, to Migori, into Homa Bay town and elsewhere. Apart from that, people will sleep in our hotels here in town waiting to take the flight in the morning. Apart from that, when they land, they can also go and eat something as they go to wherever they're going. Apart from that, tourists who would have felt that Homa Bay is far can now come easily. Mimi Gladys, I want to tell you this. Wewe uende maandamano ama usiende, nitashikana na wewe kuhakikisha hapa imejengwa. Mumekubali namna hiyo? Mimi siwezi kuacha kazi yangu ati niseme kwa sababu Fulani niliona alikuwa na nini barabara au nini, ati nisifanye maendeleo Homa Bay. Na kesho kesho nikiulizwa maswali nitajibu nini? Minister Kipchumba Murkomen augite watho wa kigina wa mwaka uyu ni ureheria mamwe ma magoti maria magathikirwo indo cia uthondeki wa ndege niguo kwagirithia ukui wa ndege hamwe na kuguciriria aigithia makiria. Hamwe na uguo milioni 50 ni cigitwo keheri-ini niguo kwaramia kiharo giki gia Kabunde. In the current budget we have proposed a reduction and removal of some of the taxes on the air transport, and so the budget that is in parliament and the bill that you had as finance bill that is being debated, that bill has benefits in the air sector, and I urge my friends who are in parliament to make sure they safeguard those provisions to ensure that we spur our air transport. Murkomen augite kuri na bata wa President Ruto na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuiguana niguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere gũtarĩ na ngucanio cia kĩũteti. In fact, I do not see the reason why Baba na President Ruto should not be consulting more. Kwa sababu William Ruto alikuwa kwa academy ya Raila Odinga. Sioni ukweli? Yeah, so and you know, mimi nimewahi kuwa lecturer. The dream of every teacher is to have his student doing better than himself. If you see William Ruto standing tall, it's because he's standing on a shoulder of a giant called Raila Odinga. So there must be a way of closing rank. Gucokereria gwa thabarĩ cia ndege kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kabunde nĩ kwamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ aikari a kaunti ya Homa Bay. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, no thiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro thaa 3. Twakaba tuikire ukinya hau tukinyite na twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria Gavana wa Matangi arenda atongoria manyitanĩre akiuga ũrũmwe wa atongoria nĩ ũrũmwe wa mũingĩ. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shilingi 120 hamwe na title deed ukabuku na shilingi 35. Hura 0718 004455. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers or even matters child protection? Watch Know Your Right and empower yourself with legal advice on different fields only on Viusasa.com. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni niwapeleke Top Care. Hapa ndiyo Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza burnt offering. Yaani ile chakula inaungua, inaungua, inaungua. Ama submarine, chakula imejazwa masubu, masubu, masubu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty, ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Candice, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Michael Macharia Njiri ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta DJ Brownskin egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo thikũ ingĩ ithatũ thutha wake kũregana na thitango ithatũ iria imũng'etheire. Njiri akinyĩtio mbere ya mũcirithania Lucas Onyina igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa athitangĩtwo na mahĩtia matatũ na nĩmo gũteithĩrĩria mũtumia wake kwĩyũraga, kwaga kũgiria mũtumia wake kwĩyũraga na gũthũkia wĩira. Sharon Njeri erutire muoyo na njĩra ya kũnyua ndawa kũrĩ tarĩki 29 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2022 itũra-inĩ rĩa Kariobangi ya mũhuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Buruburu kaunti-inĩ ya Nairobi. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi, mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara hamwe na mũtongoria wa ingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu nĩ mahinyĩrĩirie atongoria a kaunti ĩyo manyitanĩre nĩguo mahote gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ marĩ hamwe. Atongoria acio maugĩte njatũkano na njikanĩrio ya mĩario nĩ gũteithia mũingĩ wa kaunti ya Kiambu na harĩ bata kũgĩa na ũnyitanĩri. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ciumia igĩrĩ tu thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua kũgomana na kĩhĩri kĩa atongoria a kaunti ya Kiambu kũmacokanĩrĩria thutha wa njĩtũkano, atongoria a kaunti ĩno nĩ maiyũkĩtie ikinya rĩu rĩa mũnini wa President. Matongoretio nĩ Gavana Kimani wa Matangi marĩ igongona-inĩ rĩa mũthenya wa kiumia mwena wa Gatong'ora Ruiru, atongoria acio maugĩte ũrũmwe wa atongoria noguo ũgũteithia mũingĩ wa Kiambu. Jinsi kama nchi tunapaswa kuombeana na wanasiasa kushirikiana na ili tuweze kukua na nchi nzuri. Sisi kama watu wa Ruiru na wajumbe wa Kiambu wa Ruiru tuko nyuma ya gavana wa Matangi pamoja na MP yetu. Mambo yale yote mlituchagua kufanya, sisi bado tunafanya. Vita hakuna, mimi niko tayari kufanya na mtu yeyote pale, na ndio sababu niko hapa. Kwa nini? Tukileta vita katika kazi hakuna pahali tutaenda. Unajua watu huona ufikiria ati ukiwa mheshimiwa umechaguliwa MP, ati ukiwa na mdomo kubwa sana ndio kazi hufanyika, ama ukiwa hupiga kelele sana ndio kazi hufanyika. Lakini the opposite is true. Yule mtu anakuwa anachunga maneno yake kabla hajaongea na anapanga vizuri, alafu akienda kuongea naongea ile kitu itawezekana. Huyo ndiyo mjumbe ambaye anajua kuwakilisha watu. Atongoria aya nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra ona harĩ ũheani wa ũteithio wa basarĩ nĩguo andũ othe makagunĩka na basarĩ. Tukishirikiana na MP tunaangalia ni nani hakupata na ni nani amepata, ndio tusirudie ambayo walipata. Kanatigwa doito, si ndio hivyo? Ndio wale watu wamepewa na MP na wale wamepewa na governor through the MCAs. Usio unapata mtu mmoja ako na basari mara tatu mara nne na kuna mwingine hana hata moja. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara oho nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa icigo cia ũmbunge iria cirĩ andũ aingĩ cikaheo kĩgĩna kĩingĩ kĩa basarĩ na ũthii wa na mbere nĩguo ciganane na iria itarĩ andũ aingĩ. Na wodi zote ziko na watu wengi na wodi zote ziko na haki ya kutumikiwa na serikali yao ambayo ni kiongozi Daktari William Samoei Ruto na kiongozi mweza Gachagua pale. Na mimi nilienda kwao na nikamwambia hiyo pesa ni kidogo sana. Saa hii wamekubali kunipatia milioni 75 nipatie nyinyi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Arĩmi a macani, kahũa na nginya makandamia a gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ morĩtio macoke mĩgũnda na kũrĩma makĩrwo kũrĩ na mwĩhoko wa kwagĩrithio gwa thoko cia magetha matiganĩte. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate Kamau Mũrango, atongoria aya maugĩte ihinda nĩ ikinyu mũrĩmi akenerere thigino yake, makiuga nĩ megũtigĩrĩra nĩ mamũrĩka kerĩ mawatho marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũrĩmi. Ngũnjiri wa Njohi nĩwe wĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kwaya kũgĩa na mwĩhoko wa mũrĩmi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũcokerio riri wake na njĩra ya gũtigĩrĩra magetha make nĩ magũrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Maya marĩtio nĩ atongoria amwe kuma gĩtarũ gĩkĩ makiuga ihinda nĩ ikinyu mũrĩmi gũkenera kĩo gĩake na gũtigĩrĩra nĩona umithio wĩra-inĩ ũrĩa arutaga. Na nĩ thoni mũno mũrĩmi agakorwo nĩ maskini no mũndũ ũrĩa ateceka wakavana atĩa agakorwo nĩke mũtongo. It's a big shame. Na kau niko kaundu karia tukite gucenjia. Matongoretio nĩ mũikarĩri wa kamĩtĩ ya ngirigaca mbunge-inĩ ya Senate James Kamau Mũrango ũrĩa nowe seneta kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria aya nĩ meranĩire kũmũrĩka kerĩ mawatho marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũrĩmi. Gũtirĩ bindi megũtuĩka kabũa tũrĩendageria tũrĩ anĩme ng'ombe ya mũthĩni ĩtuĩke ĩrĩkamagĩrwo rũru, ng'ombe ya mũthĩni gũgĩtuĩkaga ĩrĩrĩaga kwa mũthĩni ĩgakamagĩrwo gũitonga. Ibinda nĩ ikinyu mukamo wa ng'ombe ya muthini riu uri kwa muthini ona akĩambia anyua irio iguo rĩkorwo rĩtariĩ. Kumana na kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ kaunti-inĩ ya Meru gũcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa, atongoria aya maugĩte nĩ megũtigĩrĩra ciĩranĩro iria mũrĩmi arereirwo nĩ ciakinyanĩra kwa ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo. In another 2-3 months then Waziri Linturi evarĩrie gũcokia ciũria, evarĩrie kwĩnũka nũndũ gũtingĩkorwo tũkaragia ndeto itakuoneka mũndũ aratũnyita njara. That is very important. Gutigucoka gukoragwo ati murimi ari makabwa gake atwara bara mira mundu aretwo mira katero cia mberia bau mira uyu no acenjegia kagoti agetua niwe maketa agacoka nowe atuikaga mbaya yake bakoya kigoti kingi uboro uyu wa mundu mwe gucenjanagia tubuti iyage murimi ni turaregire. Ndereti-inĩ ĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 mũingĩ ũrĩtie kũgĩa na wetereri kuona thirikari ya Kenya Kwanza nĩ meciria wega. Sasa swali ni hii, tuikamue hii ng'ombe mpaka ikufe ama tuilishe kidogo maziwa itoshe watu wote? Hiyo ni swali lenu. Tufanyaje? Si tuilishe kidogo? Marĩtio marĩ kanitha-inĩ wa Catholic wa Karua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyatta kaunti-inĩ ya Embu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua nĩ amwe a atongoria arĩa matanyĩtwo kwambĩrĩria thabarĩ cia kwambĩrĩria kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa President atanyĩtwo kũhingũra thibitarĩ wa level 5 wa Kĩrũgũya na kwambĩka mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ taũni-inĩ ĩno. Atongoria na aikari a Kirinyaga mena matanya maingĩ igũrũ rĩa icera rĩa President kũrĩa aingĩ ao matarĩirie matanya mao ta ũrĩa Bonny Thuku aratarĩria. Kũrĩkĩrĩra gwa thibitarĩ wa Kĩrũgũya level 5 kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa wakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti Nĩ kĩonereria atĩ nĩ gũgũkorwo na ageni a bata. President William Ruto agĩtanywo gũcera Kĩrĩnyaga wa kerĩ, icera rĩrĩa rĩtigĩte atongoria na aikari a kaunti ĩno na matanya magĩtarĩria mwĩhoko wa thabarĩ ĩno. Buna kwĩna kũhingũra gũkũ kwa thibitarĩ ĩno itũ Kĩrũgũya Referral Hospital, tũramĩruta kuma level 4 nginya level 5, na wega wa gũkorwo ĩkĩtwarwo level 5 nĩ atĩ kwĩna indo tũrĩkoragwo tũkĩamũkĩra kuma thirikari-inĩ ĩno ya President witũ Dr. William Ruto, igoka ĩkongerera iria tũrĩkoragwo nacio gũkũ kaunti-inĩ, tũkahota kũrehe ũrigitani mwega thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kĩrĩnyaga. Ũrigiti wa njĩra ya bakubĩ mĩena-inĩ ya theatre, ithimi twandĩkagĩrwo cia mbia nyingĩ, no tũkene mũno ma nĩ tũkoretwo tũgĩcaba mũno na arwaru maitũ. Tarĩ baba wakwa akomete gũkũ na nĩ arabatara mbia nyingĩ mũno, ndĩngĩkena mũno thibitarĩ ĩno itũ ĩngĩhingũrwo. Maũndũ arĩa matararĩ ku ta ma ICU tũrerwo nĩ megũkorwo ku, na nĩ tũrona nginya mũbatĩkano wa nginya mwena wa dialysis nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũtethereria na njĩra nene mũno. Kwoguo nĩ tũrakena na tũgacokia ngatho. Atongoria athuri a Kĩrĩnyaga maugĩte atĩ ũndũ ũrĩa wa bata menaguo nĩ kuona atĩ tabarĩra cia thirikari na iria cianjĩtie nĩ thirikari ya nahau kabere nĩ ciathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩra. Atĩ project yothe yambĩtio ta ya bara nĩ mbeca iracarĩrio, na mbeca cioneka project icio nĩ ikũthiĩ na mbere. Kaũndũ karĩa tũrerirwo nĩ president no tũtikambĩrĩrie project njerũ, na nĩ njũĩ nĩ most probably nĩ makaria ũhoro wa Kavua, nĩ tũrĩ arĩmi a Kavua. Kana KMTC nĩ njega tondũ nĩ igũtwarana na thibitarĩ ĩyo aroka kũhingũra, nĩgetha arutwo mathoma theory thĩinĩ wa cukuru makathiĩ gwĩka practicals thĩinĩ wa thibitarĩ, na tũtige gũtarana ta Kĩrĩnyaga, tũtige gũtaranagio ta kaunti ithatũ cia Kenya 47, atĩ no kaunti ithatũ iria ite KMTC. Reke Kĩrĩnyaga yakĩrwo KMTC na yakwo gũkũ Kĩrũgũya. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ na ma MCA makiuga atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrabatara tabarĩra nyingĩ, kuona atĩ waki wa manyũmba mwena ũyũ nĩ ũgũteithia harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Anake aitũ mone mbeca cia gwĩkĩra mũbuko, makorwo me busy matekũrũra. Nyũmba icio ingĩkathira, mũndũ one ũkĩrĩkia nyũmba icio mũngĩgaka, ona mũndũ wa moko nĩ wĩikia mbeca ciaku mũbuko, ũngĩbota kũrĩba school fees ya mwana waku, ũngĩbota kinya kwĩĩkĩra kaũndũ, nĩ ũndũ mwarĩbwo mbeca o hĩndĩ project ĩ gũkũ rĩ, noguo tũkũthiĩ na mbere. Meharĩrĩria mothe magĩthiaga na mbere thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri, aikari maugĩte atĩ matanyĩte President William Ruto nĩ egũkorwo akĩmarehera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũraranĩria na Edith Mũrogo ũrĩa ũkoragwo na cukuru wa gũthomithia airĩtu a wĩra. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited, thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na title deed, ũkabuku na ciringi 35,000. Hũra 0718 004455. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4. Gũkũ nĩ Malindi, ndagĩka 30 kuma taũni. Ploti ici ihutĩtie Saragate Bypass. Thogora nĩ 120,000 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhie oro kahora. Na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimu 0701 82 82 82 ona kana ũtũcerere Nairobi nĩ Gatikim Complex ngoroba ya kerĩ, kana Thika Victory Plaza ngoroba ya kana. Mũrĩega, njĩtagwo Carolina Di Matthew, ũka ngũtware Malindi. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Malindi Twasija. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited ĩrĩ ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Kensalt na Malindi Salt. Thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na title deed ũkabuku na ciringi 35,000. Hũra 0718 004455. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga, Murang'a County na thogora mubacirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwe gwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika na ni kundu kwina mathukuru, mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya. Tucerere wabici citu Spa Mall third floor, Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit hura thimu namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Wĩra witũ nĩ wa kwendia mabati, he mabati momũ na nĩ kũrĩ mangĩ marĩa ma bodi, na ningĩ no tũgĩthondekaga marĩa ma gũthondeka ithĩi cia gũthĩa mũtu na cia chopa cia gũtinangĩria ng'ombe mahuti. Project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Nĩ twacokereria na twacokereria na tabarĩra ya Itugĩ. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20 Edith Murogo akoretwo akĩrutĩra kũheithia aruti wĩra a nyũmba gĩtĩo na kweheria kĩnyararo kĩa airĩtu a wĩra kĩrĩa kĩambĩrĩirie ta rĩciria gĩciarĩte cukuru wa gũthomithia aruti a wĩra wa nyũmba na ona bũrũri ũkagĩa na mũtaratara mũtambũre wa mathomo ma wĩra wa nyũmba. Rũrũ nĩ rũgano rwa ũhotani rwa Edith tabarĩra-inĩ ya Itugĩ. Gatagatĩ-inĩ ka itũra rĩ mĩhang'o mĩingĩ rĩa Gĩthũrai 45 nĩ cukuru ũyũ wa East African Institute of Home Care Management ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Edith Murogo ũrĩ wa gũthomithia aruti wĩra a wĩra wa nyũmba. Edith ambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo kũgerera mathomo agerie kũnina kĩnyararo kĩrĩa gĩtũngagio airĩtu a wĩra wa mũciĩ na ateithie airĩtu kwĩĩtĩkĩra. Wĩra wa nyũmba ũrĩa kaingĩ ũkoragwo gũkũ gwitũ rĩ nĩ ũrĩ nĩ ta ũrĩ maturo maingĩ, nĩ ũrĩ ta matharaũ maingĩ no kaga kũheo gĩtĩo. Rĩu waga kũheo gĩtĩo rĩ, rĩu ũkoraga andũ arĩa maraingĩra wĩra ũcio rĩ nĩ andũ arĩa mũndũ agĩte wĩra ũngĩ. No gũtirĩ mũndũ ũtigaga wĩra mwega agathiĩ kũruta wĩra wa nyũmba nĩ tondũ wa mũico, nĩguo wĩra wa mũico ũrĩa mũndũ angĩtĩkĩra kũruta ĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoragwo ũhana. Rĩu andũ magaikara ta mawĩra mau mataramahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. No nĩ mawĩra ma bata mũno, mawĩra ma bata mũno tondũ mawĩra mau nĩmo manyitagĩrĩrwo na mawĩra maya mangĩ. No thabarĩ yake ya gũkinya haha nĩ ndaihu ya makĩria ma mĩaka 20 rĩrĩa ethaga mũirĩtu wa wĩra akĩrera ciana ciake no akĩaga mũndũ wĩna ũgĩ wa kũruta wĩra ũcio. We nĩ ciana nini ũrĩa ũyũ nĩ ararĩra, ũyũ arũgamire igũrũ wa metha, ũrĩa ũngĩ anga nĩ aitire iria na nĩ aragwĩta na kũrĩa. Koguo gwakwa kwarĩ na kĩwĩra kĩingĩ mũno. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩgĩa na challenge tondũ ndĩretha mũirĩtu wa wĩra trained ngaga. Koguo ngĩrani atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na airĩtu a wĩra trained. Koguo kaũndũ kau rĩ gakĩingĩra mũtwe-inĩ wakwa ngĩanjia kuona atĩrĩrĩ, community itũ kwĩna problem, gũtirĩ na airĩtu a wĩra trained. O kũrĩa wathiĩ onakorwo nĩ bureau ũkerwo gũtirĩ na airĩtu a wĩra trained. Ambĩrĩirie na airĩtu 5 arĩa athomithĩirie gwake mũciĩ kwa ihinda, na ahũthagĩra ũgĩ wake wa ũrutani ũrĩa athomeire gũkinyanĩria mathomo marĩa endaga. Rĩu ndamatrainaga nyone kana kwanza training nĩ ĩkũ-work. Wa mbere nĩ magwĩtĩkĩra, wa kerĩ nĩ makũmĩenda, nĩ magũthoma. Koguo rĩu ndamatrainaga tũkambĩrĩria na sitting room, tũgathiĩ kitchen, tũgathiĩ gwa gũkoma bedroom, tũgeka tũgathondeka compound, ũguo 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 rĩu tũgacoka tũkaingĩra kitchen tũkaruga, rĩu ngamabundithia irio iria cia kawaida tũrĩaga. Na ngwĩciria nĩgetha kaũndũ gaka nani ndĩkende rĩ, nĩ ũndũ wa my own background, rĩu ndakonaga na maitho ma mwarimũ. Ndageragia gũ solve problem ĩyo ta mwarimũ. Thutha ũcio agĩkombora nyũmba nĩguo ahote kũgĩa na airĩtu aingĩ, tondũ mathomo make nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na ngumo, no ngumo ĩyo yagucĩrĩirie maitho ma thirikari na akĩgĩa na kĩhĩngĩca tondũ wĩra ũrĩa arutaga ndwatambũrĩtwo nĩ watho. Kuma hau nĩguo ndonire ndikwenda gũthumbũrana na kanjũ, tondũ maranjĩra ĩno nĩ nyũmba, andũ aya ũigĩte gũkũ gũtirĩ cukuru ta ĩno. Ithuĩ tũtirerewa nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩno ũrauga nĩ cukuru ũrarania hana, ĩno nĩ tũrona nĩ nyũmba. Koguo ũrĩa twekire rĩ, tũgĩetha rĩu cukuru. Rĩu nĩguo twokire gũkũ Gĩthũrai. Gũkũ Gĩthũrai rĩu tũkĩona nyũmba nene, rĩu nyũmba ĩyo rĩu tũkĩmĩcenjia ĩgĩtuĩka thukuru na tũkĩmĩregister as a TVET institution na ĩgĩgĩtuĩka rĩu cukuru. Gũkũ cukuru-inĩ ũyũ nĩkuo kĩoneki gĩake gĩthiĩte na mbere na gũkũrĩra nginya akanyitanĩra na rũhonge rwa gũthondeka mĩtaratara ya gĩthomo gũthondeka mũtaratara wa gĩthomo kĩa wĩra wa nyũmba. Wĩra wa nyũmba rĩu harĩa tũrĩ rĩu nĩ wĩra ũrathomerwo, mũndũ akaingĩra cukuru, ũgathoma, ũgeka igeranio na ũkaheo certificate yaku. Tondũ kosi ĩyo ũngĩmĩrora ũrĩa ĩthondeketwo rĩ, ona ĩna kinya maũndũ tũreta life skills, nĩgetha ũkahota akorwo nĩ gwĩbanga, akorwo nĩ ona tũmathĩna tũrĩa ũngĩkora wĩra-inĩ nĩ ũkũhota kũdeal na tũmathĩna tũu ũguo. Rĩu andũ arĩa matagereire cukuru rĩ, makoragwo rĩu mũndũ ndarĩ ona macini ici ciothe ciĩ mĩciĩ. Mĩciĩ itũ rĩu ĩhana ta factory. Kwĩna washing machine, kwĩna blender, kwĩna TV, kwĩna computer. Mĩciĩ itũ ĩna indo nyingĩ mũno mũno cia thitima, na indo ici ciothe cia kĩrĩu rĩ, nĩ cirabatara mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra na indo icio. Mũhiano wa cukuru ũyũ na indo iria arutwo mahũthagĩra gũthoma nĩguo ũraheana ũritũ ũrĩa Edith oete naguo wĩra wa kwambatĩria ikĩro cia airĩtu a wĩra. Ngĩambĩrĩria na kũma value, ĩkũmahe value atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa bata, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa gũtĩo, wĩra ũyũ wake nĩ wĩra wa bata. Nĩkĩ? Tondũ nĩwe ũranyitĩrĩra nĩgetha nani rĩ, ta mũtumia rĩ, hote gũkorwo ngĩruta majukumu makwa. Ũgĩ ũrĩa maumaga naguo gũkũ noguo ũtũmaga metambũre na kũmenya wĩra wao wĩ bata, na koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo kũringana na gĩkĩro kĩa wĩra wao. Kũrĩ andũ mametigagĩra nĩ ũndũ wa gwĩtia mbeca nyingĩ, no ũmenye mbeca icio nyingĩ aragwĩtia nake noguo wĩra wake ũgũkorwo wĩ wĩra mwega. Koguo airĩtu acio nĩ mahotaga kuona mawĩra kũrĩ andũ mamendete mũno, na ta gũkũ Nairobi kwĩna market nene mũno mũno mũno. Ithuĩ ona tũtingĩhota gũtrain andũ arĩa othe marendekana Nairobi a wĩra wa nyũmba. Nĩ wĩra ũhũthagĩrwo nĩ aingĩ ta ngathĩ ya kũmateithia gũkinyanĩria iroto ciao angĩkorwo ciambĩte kũhingĩrĩrio nĩ kwaga ũhoti. Kũrĩ airĩtu nginya ũmũthĩ njũĩ tũthomithĩtie gũkũ mambĩrĩirie na wĩra wa nyũmba, ũmũthĩ ũyũ airĩtu acio me mabengi, angĩ me ona nĩ arimũ, angĩ ona marutaga mawĩra mĩkawa ona ĩno mĩnene, tondũ ona angĩ also ũthiaga ũgasave mbeca ona ũgecokia college, ona wĩ wĩra wa nyũmba nĩ ũdiscoveraga kĩheo gĩaku. Arehoka wona wĩra ũyũ watambũrwo kũgerera watho na mathomo, noguo ona atumia mekũheo gĩtĩo, tondũ kũrĩa gũtarĩ na airĩtu a wĩra atumia nĩo kaingĩ mehokagĩrwo wĩra wa gũtungata mũciĩ. Meciria mau ma kũiga atumia riko nomo maya maratũma airĩtu aya mahatĩrĩrio na kuonwo atĩ wĩra ũyũ wao rĩ nĩ wĩra ũcio ũtarĩ wa bata mũno wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutwo nĩ atumia. Koguo kĩhumo kĩa wĩra ũyũ kũnyararwo rĩ, no harĩa atumia makoragwo maigĩtwo riko na kũrera ciana na kũgĩa ciana. Tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũtambũra aruti wĩra a mũciĩ, na Edith arehoka ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ Nĩ ũgũkorwo na ũtiganu gũkũ Kenya na njĩra ya kũrũmĩrĩra mawatho ma kũgitĩra andũ aya a bata. Watho ũrĩa twĩ naguo rĩu ndũmagitĩire na njĩra njega, ndũrama recognize na njĩra njega, no rĩu akorwo Kenya nĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa kũcaina watho ũcio, nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩmagitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tiga wĩra ũyũ, Edith oho nĩ ateithagĩrĩria kũhonokia ciana iria ciranyamario kana ikaremwo gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ ũndũ wa mathĩna ngũrani. Na nĩ tũrĩ shelter kũndũ tũmaigaga ciana icio, magaheo counseling, akorwo nĩ mũrwaru agatwarwo thibitarĩ. Kũrĩ ciana cikoragwo kinya rĩngĩ ona nĩ ahũrĩtwo kana aka abuse ona sexually, magekwo maũndũ maingĩ mũno nĩ andũ. Rĩu acio tũmoyaga tũkamaiga shelter na nĩ tũmacokagia cukuru. Ndangĩrira gũtiga wĩra ũrĩa athomeire wa ũrutani tondũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ aũhũthĩrĩte na ngoro yake ĩkaiganĩra. Wĩra ũyũ nĩ ũhete, nĩ ũtũmĩte njigue wega tondũ maono marĩa ndarĩ namo, kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo, Ngai athiĩte agakĩhingia rĩu gĩothe 360 degrees. Mĩaka ĩrĩa mĩthiru, mĩaka 20 rĩ, ngoretwo rĩu niĩ ndĩrutĩire kũheithia wĩra ũyũ gĩtĩo. Nĩ hetwo kinya kĩheo nĩ American Embassy, nĩ hetwo kinya kĩheo nĩ andũ metagwo Thomson Reuters Foundation nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũraruta. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩkũngũĩra Edith Mũrogo, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mũthaki wa ngundi Conjestina Achieng nĩ acokereirie rita rĩrĩ agĩthaka ngucanio ya kĩũrata na Fatma Zarika. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited, thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na title deed, ũkabuku na ciringi 35,000. Hũra 0718 004455. Mwĩyetheri ndarĩ karo gatuhu. Mawĩra nĩ maingĩ, aruti nĩo maraga. Kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩtagwo passion, ũndũ ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ waku. Nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya. He kemiko tũtukanagia cikaimba cigatuĩka ta mũgate. Calibration nĩ kũiganania macini, waigĩrĩra kiro 10 ĩgũthima kiro 10. Ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Gũthondeka mũcumarĩ rĩ, no nginya tũgwambie tũgerie wire doing machine. Mũtaratara wa gũthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas, ĩgacinwo na gas, ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo heho nĩgetha yũme. Wonjoria na ũthundũri o mũthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. Nĩ twacokereria na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Conjestina Achieng ũrĩa nĩ njorua ya mũthako wa ngundi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ acokete kĩharo na kũnyita itemi ngucanio-inĩ ya kĩũrata na mũrunae Fatma Zarika mwena wa Mombatha. Conjestina anagũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte ta wagi wa mbeca na gũthumbũrwo nĩ meciria. Gavana wa tene wa Nairobi Mike Sonko nĩwe ũkoretwo akĩnyita Conjestina guoko na gũtigĩrĩra ũgima wake wa meciria na wa mwĩrĩ nĩ wagacĩra. Conjestina aratanya kũhũthĩra taranda yake kwarahũra mũthako wa ngundi bũrũri-inĩ. So this time round nataka kurejelea yale makosa tuliyofanya ile wakati. Tutakuwa naye karibu, tumtafutie ajira kidogo kidogo, bora anapata income, na pia kama inawezekana tumpeleke mahali kama gym, a train wanawake wengine boxing, a train vijana wengine boxing, mali tu atakuwa anapata ajira badala kumregesha kule alikuwa, then tukua na repeat tena ya process ile tumeifanya. Aswa nimesema ugonjwa ni kitu hiko ambapo mtu yote anaweza kuwa mgonjwa. So isikuwe ni shida kubwa sana ati Konja ni mgonjwa mpaka kila mtu anaona Konja alikuwa mgonjwa, Konja ameacha boxing. Ugonjwa ni kitu hiko na saizi nimepona na niko sawa na nimerudi ulingoni. Kenya kitu ambacho wanafaa kufanya kusema kweli, at least iweze kusupport boxing ndio at least pia wasichana waweze kujitokezea. Ni wakati ambapo saa zingine wanaona kwamba kila mtu anashinda akicomplain, hakuna boxing, hakuna game, hakuna pesa, unaona. Timu ya mubira wa maguru ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 18 na ĩrĩa yũĩkaine ta Junior Starlets nĩ ĩingĩrĩte kambĩ ya meharĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Starlets ĩkĩnora mbere ya mathako ma CECAFA Under 18. Mbĩtĩka cia CECAFA ikanjĩrĩria tarĩki 24 mweri ũyũ gũkũ coach Beldin Odemba akĩũria cukuru cia secondary ciĩtĩkĩre kũrekereria arutwo arĩa mathakagĩra timu ĩno nĩguo maingĩre kambĩ ya meharĩrĩria. Mathako ma CECAFA Under 18 ma mwaka ũyũ makaharĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Good job, and then catch, well done. Up. Yes, Inez, good job, keeper up. Catch, well done. Kũngĩ nakuo timu ya Harambee Stars nĩ yohire thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mauritius kũnyita itemi ngucanio-inĩ ya kana ya Nations Tournament ĩrĩa ĩkanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Coach wa Harambee Stars Engin Firat augĩte egũtũmĩra ngucanio ici gwĩthima hinya na kũnora timu ĩno na kũrĩa akũhe athaki ethĩ mweke wa kuonania taranda ciao kĩharo-inĩ. Timu ĩno ya athaki 24 ĩgũtongorio nĩ captain Michael Olunga, goalkeepers Ian Otieno na Brian Muire, na Robinson Kamura na Amos Dondi marĩ amwe a arangĩri. Gatagatĩ ga kĩharo hagatongorio nĩ Richard Ododa, Teddy Akumu na Daniel Anyembe, na Moses Shuma na Benson Omala mateithĩrĩrie Olunga ũguĩmi-inĩ. They have to understand that we are in the preparation till now. So therefore, for us it's important to adapt, for especially the players who are especially new, to adapt totally to my view of football. So, and for us it's there in Mauritius important not only to have a good result, also to play good football. And therefore I can say that I think we will go on in 2 matches to win. So, and for the football fans, I have also to say, really our team, and including me, we miss them because we want also to play at home, but it was in this period not possible. I hope soon we can come together and play in front of our fans. Kũngĩ nakuo mũthaki wa Kenya Angela Otukoyi nĩ ahotire raundi ya mbere ya mathako ma tennis ma airĩtu ma Billie Jean marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ mũnene wa Nairobi. Otukoi ahotire Malak El Alami wa kuma Morocco na seti 2-0 cia 7 5 na 6 3. Timu ya Kenya ĩthakire ngucanio cia mbere na timu ya Morocco ici arĩ mbĩtĩka cia gĩkundi kĩa A. Timu ingĩ iria irĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩ Botswana, Nigeria, Uganda na nginya Namibia iria irathakwo na raundi cia mũthaki ũmwe kana single o ũndũ ũmwe na athaki erĩ o timu kana doubles. Bendera ya Kenya ĩrarirũkio nĩ Otukoyi, Cynthia Wanjala, Roslinda Asumwa na Alicia Owegi. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV na kuma kũu iharo-inĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩrĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya itugĩ twakorwo tũkĩrongoreria Edith Mũrogo ũrĩa wĩrutĩire kũheithia wĩra wa airĩtu a wĩra gĩtĩo. Na mũcoki he mũndũ ũmwe ndona atwandĩkĩire ndũmĩrĩri akauga atĩ he kũndũ oĩ mũirĩtu arĩaga ngima na thũkũma, arĩa mamwandĩkĩte makĩrĩa ngima na nyama. Na mũirĩtu ũcio ũraheo irio cia mũthemba ũcio no otigagĩrwo ciana cia mũciĩ ũcio na arĩa maramũtigĩra matiratinda nake nyũmba koguo matiramenya maũndũ marĩa areka atigwo na ciana. Nacio no mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo magĩtũngio airĩtu a wĩra. Na tarĩki 16 nĩ mũthenya wa Juma mweri ũyũ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa kũririkana ihoto cia airĩtu a wĩra. Ũguo tũgĩthiaga na mbere na itugĩ tũririkane kũmakũngũĩra nao nĩ wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta. Na ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte nĩ nyingĩ iria ihutanĩtie na itugĩ na nginya tabarĩra ingĩ iria tuma nacio. Mũndũ ũgwĩtwo Lydia Ngugi arĩ kũrĩa mwena wa Gaciĩ Kiambu arĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Ivan Ngugi arauga rĩrĩa warehe mũruti wa wĩra gwaku nyũmba atuĩkaga ũmwe wa bamĩrĩ yaku koguo nake agĩrĩire gũtangĩkĩrwo o ũrĩa ona inyuĩ mũikaraga. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũcirĩra wa Kimbo ndakiuga ũmũthĩ Itugĩ nĩ rĩatũririkania andũ arĩa tũtaririkanaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Phyllis arĩ mwena wa Gatũndũ South, arĩ hamwe na kamwana gake koĩkaine ta Brian na mũthuri wake ũĩkaine ta Stephen, akĩarauga matiumaga mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Kũrĩa Facebook ya Inoro TV, Mary Duarte nĩ ndĩrona akiuga nĩ wĩra mwega Edith araruta. Kwĩna mũndũ ũretwo DM Mbari Chege wa Mũirũrĩ arauga mũtumia ũcio arorathimwo nĩ Ngai. Ann Dennis onake nĩ aratwĩrorera. Jackson Mwai nĩwe watũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo ya gũtũringithanĩria ũrĩa mũirĩtu wa wĩra akoragwo akĩrĩa irio iria arĩa mamwandĩkĩte matararĩa. Kwĩna mũndũ ũretwo Maina Kibogoyo na ũngĩ ũretwo DJ King Spice. Tukĩrĩkĩrĩria, mũndũ wĩtwo Kami Njagi arauga mamu wao nĩ mwena wa Kutus, ndahĩtakagwo nĩ itugĩ, na arauga mamu wao etĩkĩtie itugĩ nĩ kũrĩmĩra rĩrarĩmĩra tũirĩtu tũrĩa twĩ cukuru, nĩgetha tũgĩkũra tũkamenya ũrĩa mũtumia na mũirĩtu mũkinyanĩru agĩrĩirwo gũkorwo agĩtereba mũtũrĩre wake. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria, tũtingĩhota gũkorwo tukĩhota kũrongoreria irĩ ciothe, no Grace Kabũthũ, ngatho cia mwanya nĩ kwaranĩria na ithuĩ na gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ othe mahota gũkorwo magĩtwarĩria. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũmũthĩ uma mũthenya wa mwanya nĩ ũndũ wa itugĩ, rũciũ narĩo nĩ mũthenya wa mwanya nĩ ũndũ wa taũkĩrwo. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macaria arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko, na hamwe na arĩa angĩ makorwo magĩtwerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Kevin Kimiti wa Mr Kimiti, onawe nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.